Ũici wa mahiũ kauntĩ-inĩ cia Laikipia na Baringo no ũthiĩte na mbere na kuongerereka, rĩu ũgĩcenjia na kuoya mwerekera mwerũ wa andũ kũragwo o ta nyamũ. Rungu rwa mathaa 24 andũ 7 nĩmakuĩte thutha wa kũhũrwo marĩthathi mwena wa Sinoni, namba ĩno ĩgĩkinyĩria andũ 15 arĩa moragĩtwo ihinda-inĩ rĩa ndikũ 3. Ambapo kulikuwa na uvamizi jana na watu wangu walivamiwa na mpaka saa hii tumepoteza maisha ya watu 4 na wengine wameumia, wako hospitalini, watu wamehama. Ile tunapata ripoti saa hii senta moja watu 2 wameuawa, itakuwa sasa ni watu 6 tangu jana. Njũragano ici nĩ ciĩkĩrĩte andũ aingĩ heho nda na gũikara na guoya mũingĩ matarĩ na wa kũrĩrĩra, rĩu makiuga thirikari nĩ marekereirie moko-inĩ ma ekinaĩ aya. Mtatoka tu, lakini ile risasi atalia hapa ni mingi sana. Kwa hivyo hiyo tumenaomba wachia sisi askari hapa alinde hii watu. Thukuru-inĩ ũyũ wa mũthingi wa Sinoni nĩkuo bamĩrĩ makĩria ma 30 ikoretwo ciambĩte hema kuo nĩguo kũhonokia mĩoyo yao thutha wao gũkorwo macinĩirwo nyũmba ciao na arĩa angĩ magĩthamĩra haha nĩguo kũnyitanĩra na aruna ao magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo marĩ mĩciĩ-inĩ yao na kũũragwo. Na sasa bado naendelea na kukimbia na kukimbizwa na wadui na watoto wetu mangamizwa, maviko wetu mepelekwa, hata wanaume hakuna meuawa. Sasa sisi sina amani. Tangu walianza sisi naanza na kurudi na mafuko kidogo dogo mpaka naisha. Mpaka saa hii sina napaki bure. Sasa sina simama barabarani na misiko na sijui mahali pa kuenda. Ĩndĩ ona thengia wa gũkorwo mathamĩire thukuru-inĩ ũyũ mĩtũrĩre yao ĩrĩ o hatĩka-inĩ nene kuona ngero ĩno ya andũ 7 kũragwo ĩratabanĩirio mita nini tu kuma thukuru-inĩ ũyũ, rĩu makĩrigwo kwao kwega nĩ kũ. Na kama walikuja wakae tu waonekane ni askari waende mahali kwingine, askari mwingine iletwe, sababu mtu hawezi wawa kwa about 50 meters kwa kambi na hakuna askari anatoka. Sisi na hizo shule muda wa wiki 2, saa hii wiki wa 3 sisi nahamishwa, sijui taenda wapi. Na viongozi wetu sina fikiria kuna wa viongozi, kumbe sisi ni wanyama pori. Hii shule nayoona hapa ni Sinoni Primary School ambao walikuwa wanatarajia kwamba iwe itakuwa center ya kuhost wale wengine Kashela na wengine ambao wangekuja fanya mitihani hapa. Aikari aya macongereirio gũtabania mũrũrũngano wa thayũ na kũhinga barabara ya kuma Nyahururu gũthiĩ mwena wa Kabel makĩenda kĩrĩro kĩao kĩiguo na maheo ũgitĩri kuona andũ no mĩoyo marate hĩndĩ ya tharĩkĩra ici. Ona gũkĩrĩ o ũguo, kamĩcina wa kaũntĩ ya Baringo Abdulrazak Jerendesa nĩahoete mũingĩ gũkorwo na ũkirĩrĩria, akĩongerera na kuuga thirikari nĩ ĩkũgacĩrithia ũgitĩri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Lakini vile nilisema tunaimarisha doria pale na kuongeza hata wale wa mchongoi. Kwa hivyo yetu tu ni kuangalia ku fine tune yale mipangilio ambayo already tumefanya ili tuhakikisha kwamba sasa hawana ile pahali ya kupenya. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.